Itũũra-inĩ rĩa Irewa Kĩharũ nĩkuo aya erĩ megũthikagwo, kũrĩa mwanake wa mĩaka 36 ambire gũthikwo na cũwe wa mĩaka 80 athikwo. Igongona rĩrĩ rĩtabanirio rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabithaa a borithi, andũ a nyũmba ĩno makĩmenereria mĩgendere ya aya erĩ. Thutha wa mwana ũcio gũkorwo ahana ũguo nĩ twecirĩirie cũcũ ũcio nĩ wamũbundithirie maũndũ macio tondũ tũtioĩ atĩ nĩ akoragwo na maũndũ ta macio na kũu nĩ kwambĩrĩirie gũcera na gũceraga na anake arĩa tũtakĩũĩ tondũ ararĩ mũtwarithia wa nduthi. Ũyũ nĩ mwanake mwaganu na tiwe wa mbere, even Judas was there na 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 nĩ akunyanire Jesu. Itũũra rĩrĩ rĩa Irewa Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ciongererekete na njĩra nene, haha tũgĩcemania na mũndũrũme ũrahonia nguraro cia gũtemangwo. Mageria kũndema nani ngageria kwĩgita. No ũrĩa na tũcanga tũingĩ gũkũ tũnini twa njaketi tũrĩa twagiragia ndemeke. Aaria arĩa maaririe hĩndĩ ya magongona maya merĩ, rĩtana inene riuma kũria mbeũ njĩthĩ gwĩthema kumana na ciĩko cia ũmaramari. Ngai ndendaga mũndũ ũcio wa mũthemba ũcio, ona thirikari ndĩngĩmwenda, ona andũ a itũra matingĩmwenda, ona bũrũri ndũngĩmwenda. Ũguo nĩ ingĩũria anake na airĩtu na atumia arĩa meingĩrĩtie maũndũ-inĩ ta macio tuona kana tũrĩkĩtie kũigua kana kwĩyonera thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ magarũrũke. Nĩ twĩtigĩre Ngai na tũtige waganu. Ũguo ona wona marĩ gũkũ makuĩte indo icio makuĩte nĩ thayũ maretha. Athani arogocwo. Mũtumia ũyũ nĩ tũharakicanei tũmũthikie atheke tondũ rĩrĩ hatirĩ wĩra ũngĩ tondũ ndengĩtwarwo mbucĩrĩ arĩo. Mũrathime na mwĩke maũndũ. Aya erĩ moragirwo nĩ maabithaa a borithi thutha wa kũnyita mũtumia ũmwe mĩgwate kũrĩa metagia kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 5. Thengia ya aya erĩ kũhurũkio mũciĩ-inĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Irewa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, mũingĩ wa itũũra rĩrĩ no ũthiĩte na mbere gũcakaya ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa makaire maabithaa a borithi gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩra. Inooro TV kuma gũkũ Irewa Kĩharũ kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.